Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yesu agioka ini gakorwo
Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-ini ino na ithaa riri wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai na ndina hinya wa Ngai na ngerigirira Ngai maundu-ini mothe. Ni njui ni watinda na thayo, ona ni ndatinda na thayo, na ndatinda menyereirwo ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ndatinda menyereire uge wa Ngai. Nawe ni njui kuria watinda ni watinda menyereire uge wa Mwathani, na ni watinda menyereire kiugo kiria kio kiria gutari hindi gigucenjia ona kana kigaruruke. Rekei tuhoe. Ni twagutia muno Ngai wa iguru, na ndakwambararia muno muriithi mwega. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, na wi Ngai uyuritwo ni tha, na wi Ngai uyuritwo ni utugi. Maundu mothe mahotekekaga ni tondu waku, na hinya waku ni muingi iguru ria maundu mothe. Niwe uhuthagia mbara citu, niwe utuheaga ugi wa gucirua, na niwe utuheaga ugi wa kuhotana, niwe uheanaga njira iria andu aku mekugerera. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, na wi Ngai uyuritwo ni tha na utugi. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki, ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana, na ndetikia wi Ngai hamwe na ithui. Ni utindanitie na ithui maundu-ini matiganite, na ugatindania na ithui wira-ini utiganite, no Ngai ni thengio ni tondu wa gutugitira na gutumenyerera. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu ni utuhotanire. Ni thengio Ngai kigongona kia ma ni tondu ni uruite mbara citu. Ni thengio we utari hindi ucenjagia, ona we utari hindi ugarurukaga. Ni thengio korwo wi Ngai witu ndagika-ini ino na ithaa riri, tugithie na mbere na guthikiriria kiugo giaku, tugithie na mbere na kurutana, tugithie na mbere na guthoma, tugithie na mbere muthamaki wa thamaki na kumenyerera ugi uria wi waku. Tuhe roho wa ugi no menyo no tauku, nigetha kiugo giki gikorwo kiri na uikaro thiini witu, kiugo giki gikorwo kiri na uhotani thiini witu, na kiugo giki gitukure na giturute guikara wega-ini waku. Ndaria kirathimo kuri aria turi nao thiini wa bururi-ini wa Kenya, ndaria kirathimo ona kuri aria mari thiini wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganite, ndaria kirathimo matura-ini maria mothe mari, o haria mundu ari. Kirathimo kia Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kimukinyirire. Tugithie na mbere na urutani uyu Mwathani, etikira gukorwo wi Ngai witu na witikire gukorwo wi muhotani. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hoka, othakame, na othi
Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ aroneneha. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na Ngai nĩatwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai nĩatwĩhokera mũthenya ũyũ. Ngai nĩatwĩhokera ihinda rĩrĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani wa Ngai ũrĩa atũrekereirie, nĩgetha tũhote kũmenya na gũtaũkwo nĩ ũhoro wa Ngai. Nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ mũno na tũgathoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14, na no tũrathiĩ na mbere na gũthoma, na no tũrathiĩ na mbere na kũigua ũrĩa Ngai arenda. Nĩtũthomete tũkaria ũhoro wa ũhoro wa andũ gwĩthũkia, ũhoro wa thingi, tũgataũkwo na tũkamenya ũrĩa Ngai witũ arenda igũrũ rĩa maũndũ marĩa tũrendwo tũkorwo tũkinyanĩrĩtie ithimi, nĩgetha tũhote gũkona ũthamaki wa Ngai. Nĩ njũririo kĩũria ũhoro wa Bwana asifiwe sana. Kũrĩa guothe atĩ Gatũrũme athiaga rĩ, nĩ kuuga atĩa? Na nĩo marũmagĩrĩra Gatũrũme o kũrĩa guothe athiaga. Rĩu mũndũ ũyũ akĩũririe kĩũria atĩrĩrĩ, atĩ Jesu Kristo tondũ nĩakuire na akĩriũka na arĩ matu-inĩ rĩ, kagwĩ kũndũ kũngĩ athiaga? Bwana asifiwe sana. Na kũrĩa guothe arĩthiaga rĩ, nĩ kuuga atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ kĩũria kĩega, tondũ mũndũ oragia kĩũria kũringana na harĩa aritũhĩrwo na harĩa amenyana. Noho ndĩna ciũria ingĩ nyingĩ, nĩnyonete ciũria nyingĩ, na nĩ njũĩ ciothe Ngai nĩegũtũteithia na nĩtũkũhota gũcicokia, nĩ tondũ maandĩko meho. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nakĩo no kĩũria, no kĩũria ngwĩciria kĩa mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, athuri acio rĩ, kana andũ acio rĩ, nĩ marĩ na ciana mangĩtaranĩrio nacio ĩ, kana nĩ andũ matarĩ na andũ ao, kana mena andũ ao, nĩ andũ a kawaida ĩ, kana ti andũ a kawaida ĩ, nĩ andũ ta ithuĩ. Andũ acio thingi rĩ, andũ acio 144 rĩ, nĩ andũ ta ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Na ũgakĩona no kĩũria kĩega. Nĩ harĩ kĩngĩ njũrĩtio ngoria atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũrũ nĩ rũrĩkũ? Rwĩmbo rũrũ nĩ rũrĩkũ? Tondũ na nĩma maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩruta rwĩmbo rũu. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩruta rwĩmbo rũu. Nĩ rũrĩkũ rũrũ rwĩmbo? Ũngĩona rwĩmbo rũrerwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrwĩruta, wĩtĩkie ũguo. Bwana asifiwe sana. Na okay, na koria atĩrĩrĩ, ti nyĩmbo ici cinagwo cia kũgoca Mwathani? Aya aini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani no mahote kũina rwĩmbo rũrũ? Matingĩhota, tondũ acio me thĩ na mataranĩirio na ithuĩ. Aya nao nĩ arĩa me igũrũ. Aya nao nĩ arĩa morotetwo, andũ 144, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũina, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtaũkwo wĩ mũhuro wa riũa. Ũguo hau wambe ũnyite ũguo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ha ciana, waigua gũtuĩka ha ciana hatirĩ ciana, waigua hagĩtuĩka ha rwĩmbo nĩ haritũ. Ti nyĩmbo ici tũinĩte kana iria tũinaga,
na rwimbo ruru ni ruritu na nitukumenya uhoro wa rwimbo na ibuku ria Thaburi. Bwana asifiwe sana. Na ni hari rwimbo rungi rwitagwo rwimbo rwa Suleiman, no uciinire mwendwa wake. Bwana asifiwe sana. Na ni hari rwimbo rungi rwainirwo ni mundu gwitwo Miriam thiini wa kirikaniro-ini gikuru. He nyimbo nyingi muno thiini wa Old Testament nituguthie tugiciroraga na turore kana hari handu ingitumiriria uhoro-ini wa wini uyu. Bwana asifiwe sana. No rwimbo ruria rurainwo ni rwa kiugo kia Ngai, ni rwimbo rutheru na gutiri mundu ungihota kwiruta rwimbo ruru rurimi-ini rwake. Bwana asifiwe sana. Hau nyite muno na kuria guothe Gaturumi athiaga, kuria guothe Gaturumi athiaga, gatagati-ini karire Jesu ari muhuro wa riua, uira wa ma ni ati oimagwo thutha ni kirindi giothe, no aria makoragwo mari front line ni arutwo ake. Bwana asifiwe sana. Araika Ngai matiamũtiganagiria. Riri Jesu Kristo mabatire kirima iguru kuhoya na mundu gwitwo Simeon Peter na John na James. Kiugo kia Ngai kiugaga mabata arutwo aya ni kuri maundu maguũrĩirio, ni kuri maundu monire. Ni monire mundu gwitwo Elijah na makiona mundu gwitwo Musa. No andu atondu mari na roho mutheru wa Ngai magitaũkwo uyu ni Musa no uyu ni Elijah, na mari kirima-ini kuhoya. Kiugo kia Ngai gitwiraga mahinda maria Petro aririe na Jesu amwirire ciugo ici, Mwathani kai guku turi ni kwegai, ni twake ithono ithatu, giaku kimwe, kia Musa kimwe na kia Elijah kimwe. Guku ithono ciakagwo ni ku ni kirima iguru. Mwathani arogocwo. Andu matingĩikarire ithono ici tondu rĩrĩ ni marikitie kuma thĩ ĩno ya Ngai. No andu aya ni tondu wa roho mutheru, andu aya ni tondu ni makuite marutĩire Ngai wĩra na matungatĩire Ngai. Andu aya tondu ni makuire mamenyanĩte wega na Mwathani. Elijah, mundu gwitwo Musa na andu aria angi, uhoro ucio warahũragwo nigetha urute atũmwo no mekire hinya, nigetha mataũkwo andu aria theru matikuaga, mioyo yao ndiũraga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hinya ũrĩa ũkoragwo ho gatagati-inĩ ka mahoya nĩ kũguũria maguũragia maũndũ marĩa me thĩinĩ, na tondu mari kirima iguru kuhoya makiguũrĩrio makionio uyu ni Elijah na uyu ni Musa. Bwana asifiwe sana. Na uhoro ucio wa kuga gwakwo ithono ithatu, ucio ni mundu wina mwiri na thakame utarikitie wira. Na gwiciria hau ni gutaũkwo Petro ndarikitie wira, no niona na niaguũkĩrwo na niamenya. No ndaririkanaga atiriri andu aya ni mahurukire, matirabatara ithono kuria matu-ini. Uguo ri utheru ri, Bwana asifiwe sana, niguo wa mbere gutwarana na mũrũ wa Ngai kuria guothe arathie. Araika Ngai ri aria me mitukiri na aria nene ri nio marangiraga, nio matwaranaga, nio marutaga wira hamwe na Kristo. Tondu ndagutaririe na ngikwira araika wira uria makoragwo mahetwo, na ni kudirikania twathomete Revelation cigana. Bwana asifiwe sana. Ugu iguru rirangiragwo ni araika a Ngai. Thino ya Ngai iyuire giko, araika matingĩtũra guku. Na nikio kuona na Jesu Kristo oka ndaikarire ni kwambwambirwo, na tondu okite ta mundu ndaikarire ta mundu, aikaririe Ngai. Maundu maria ekaga ni ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na hari muthuri ujirire ni kwenda tutaririe hanini muno hau uhoro wa kaũgũ. Kiuria kiu tiga neno ria kugite.
oririe atiriri kauguri no ukorwo waciaritwo tari guoko, no ukorwo waciaritwo tari kuguru, na no ukorwo waciaritwo tari maitho. Ucio ni ugu kana ni wonje. No ukorwo utari guoko, no ukorwo withinie wa gukorwo namba-ini ino ya 144. Tareke ngwire andu marona tari hindi namba ino ira register, andu marona tari hindi andu aya mara confirm makona ta mangiingira ho namba-ini ino. Ona tukiaria na mundu ri arakwira ati ndeririria gukorwo ndi namba-ini ino 144. Bwana asifiwe sana. Kaito ni mwihokeku. Mwathani arogocwo. Yoguo Simon Kamau aroiga niguo Isaia yugite. Maroho maria ma Elijah na mundu gwitwo Musa ni kwarahurwo marahurirwo kuria makomete na kuria mahurukite. Bwana asifiwe sana. Maroho ma andu aria atheru. Uhoro wa wonje na kaugu, wonje wa mwiri, guciarwo wi gitumumu, guciarwo wi kionje tari kuguru kana tari guoko. Bwana asifiwe sana. Ucio ni wonje. Ati mundu ucio aciarirwe kionje, mundu ucio aciarirwo mutumumu. Na nitwirigite guthoma tukaigwa mundu woririe Jesu Kristo no wehitie. Gatagati-ini ka andu aria othe maciaritwo na wonjeri no koragwo ehitie. No Jesu akiuga hatiri mundu ona umwe koragwo ehitie. Ndona ni Revelation 8, gutiri mundu ona umwe koragwo ehitie. Maundu macio andu acio maciaragwo uguo nigetha magocithie Ngai, nigetha mawiko na hinya wa Ngai wonekane. Uguo uyu ni wonje uria aciarirwe kionje ndari kuguru, aciarirwe gitumumu, aciarirwe atari guoko. Bwana asifiwe sana. Aciarirwe atari maitho. Mwathani arogocwo. Ucio ni wonje. Tarekei tuhuthire kiugo kihuthagirwo ni mundu gwitwo kuherethu. No nyite muno. Uhoro wa mundu waciaritwo atarie tatari mukinyu. Ni gukoragwo na andu akurindwo. Bwana asifiwe sana. Ni gukoragwo na andu akurindwo na ni marindagwo na makarikia. No kuherethu nionete uhoro wa mundu guciarwo atari mukinyu na ni aritie. Bwana asifiwe sana. Ni uthio gakoraga mundu ucio gugituika ni ari tumawathe tuingi, ni ari tumaundu tuingi, no ni ukoraga wandu angi ni agima biu ona ndungihiuha kumenya. Uguo gatagati-ini ka wonje na ugu na gatagati-ini ka andu aria matwaranaga na Jesu Kristo, we niwe utwaranaga na Jesu Kristo, na niwe ubatie gukoragwo uthingu-ini na utheru-ini na uhoro uria wi wa ma, nigetha wonje uyu ndukoneke wa mehia, nigetha wonje uyu ndukoneke, ugu uyu ndukoneke. Ugu ni nyonaga ni waganu, ni kuri ugu wa waganu, ni kuri wonje wa waganu. Bwana asifiwe sana. Tariu ni kuri mundu wonjirie mugima, akiregwo kuguru, akiregwo guoko, na mundu ucio aciaritwe mugima, mundu ucio aciaritwe mugi, akiritira iguru. Wonje uyu wiho mithemba miingi na ugu wiho mithemba miingi. Bwana asifiwe sana. Na uhoro wa gutwarana na Jesu Kristo ni thiri nene muno. Uririkana kwi mutumia wa kumirwo, nyina wa ariu a Zebedi. Uguo ni muka wa Zebedi.
atwarire Jesu Kristo prayer request, akamwira Mwathani, no nyende mwana umwe wakwa gaikaraga mwena-inĩ wa ũrĩo no cio ũngĩ mwena wa ũmotho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jesu akĩmwĩra, menyagai ũrĩa mũrahoya. Nĩ wona ona akĩoiga atĩ ti wĩra wakwa kũmenya, na nĩ mũriũ wa Ngai, ti wĩra wakwa kũmenya. No rĩikaraga mwena wa ũrĩa agatwarana naniĩ, no rĩikaraga mwena wa ũmotho nĩgetha agathianagia naniĩ. Bwana asifiwe sana. Uguo ũhoro wa gũtwarana na Ngai, ũhoro wa gũtwarana na Jesu Kristo ikoragwo arĩ thiri nene mũno. Na Jesu we akiuga nitinie ndĩ na ũhoro ũcio wa kũmenya nũ gaikara mwena wa ũmotho na nũ gaikara mwena wa ũrĩo. Menyagai ũrĩa mũrahoya, tondũ maũndũ mangĩ nĩ maritũ mũno na me thĩiniĩ mũno, na ndũngĩhota kũmataũkwo ũtaguũrĩirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Uguo no nginya ũguũrĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nginya hau ndiũrĩtio ciũria ingĩ no icio, na nĩ ndĩramenya no tũgũthiĩ tũgĩcicokagia kahora kahora nĩgetha mũndũ o wothe athiĩ akĩ-understandaga, na andũ aya nĩ merirĩirie gũtwarana na Ngai. Na ũhoro wa rwĩmbo rũrũ nĩ rũgiĩte andũ, nao nĩ ta rwĩmbo rwerũ mainaga me mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki na mbere ya ciũmbe iria inya i muoyo na thuri, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota. Ũraigua sentence ĩyo ĩroiga atĩ, tondũ ngwĩraga atĩrĩrĩ, ũgĩthoma rĩ ũkamba kuona sentence ĩrĩa ĩroiga atĩrĩrĩ, nao nĩ ta rwĩmbo rwerũ mainaga me mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki na mbere ya ciũmbe inya iria i muoyo na thuri, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩruta rwĩmbo rũu. Ũguo rwĩmbo rũrĩa rwainagwo rĩ, nĩ twarĩtie ũhoro ũyũ thĩiniĩ wa ona wa Revelation iyo ĩno, ndi andũ marahana ta marariganĩrwo nĩkĩ. Rwĩmbo rũu rwainagwo rĩ rwarĩ rwĩmbo rwa ihinda rĩu. No ririkane ciũmbe inya iria i muoyo rĩ, ona cio nĩ cieigire, nĩ ndagũthomithirie ngĩkwĩra ciũmbe inya iria i muoyo na thuri arĩa 24 rĩrĩa monire ũrĩa gwathiĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ Jesu Kristo, ũhoro wa kũmethũra tũtembe, maigire rwĩmbo rũrĩa rũkũrũ thĩ. Ithe tiguo twathomire na ũnjĩre twathomire ha, makĩiga rwĩmbo rũrĩa rũkũrũ thĩ, magĩthengia rwĩmbo rũkũrũ tũnua-inĩ twao, makĩambĩrĩria kuga we nĩ wagĩrĩire, makĩgĩa na rwĩmbo rwa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Rũrũ Johana arũiguire na akĩrũtaũkwo, nĩ tondũ nĩ erirwo andĩka maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matekũguũranĩrio. Bwana asifiwe sana. Uguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya ma rwĩmbo rũrũ ũririkane ona ciũmbe iria inya i muoyo harĩ rwĩmbo mainaga rũtaiguĩkaga, no maandĩko makoiga rwarĩ rwĩmbo rũkũrũ. Makĩiga rwĩmbo rũu thĩ, makĩambĩrĩria kũina rwĩmbo rwa gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Makĩambĩrĩria kũina rwĩmbo rwerũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũthera we nĩ wagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Johana akĩrũigua, na nĩwe ugĩte rwĩmbo rũrĩa mainaga rũkũrũ nĩ marũigire thĩ magĩtigana naruo. Ũguo nĩ kũrĩ na rwĩmbo, ta rĩu nawe wĩ wiki rĩ wĩ mbabu, tondũ ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga andũ maine me mbabu rĩ, ũkoraga wĩ mbabu nĩguo ũratunga nyĩmbo na woima ũkariganĩrwo. Ndimenyaga rũriganagĩra nĩkĩ. Rwĩmbo rũu waina ũkariganĩrwo, no wĩ mbabu ũkũrũinĩte na ũkarũmanĩrĩria korasi, na tondũ rĩngĩ matiririkanaga kũrekondi rĩ, nĩkĩo nyĩmbo icio evaporĩtaga. Ndika nĩ thimũ andũ marĩkĩingĩraga nayo mbabu. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua wĩna rwĩmbo rwerũ ũraina, na rwĩmbo rũrũ ũkaigua nĩ ũrarikĩra thĩiniĩ waruo. Rwĩmbo rũrũ ũkaigua nĩ rũragũtara, ona ndũrenda rũthire kanua-inĩ gaku. Nyĩmbo icio nĩ cinagwo. Ũguo angĩkorwo ithuĩ nĩ tũinaga tũrĩ andũ rĩ, igũrũ rĩngĩgĩkirĩrĩria kũina atĩa rwĩmbo rũrũ? Kwaya gũkorwo nĩ rwĩmbo rwa Roho Mũtheru, rwĩmbo rũra ministra meciria maku, rwĩmbo rũra ministra ngoro yaku, rwĩmbo rũra ministra mwĩrĩ waku. Na nĩ ũkoraga rĩngĩ ona nĩ ũraina rwĩmbo rwa mũndũ, no ũkaigua gwĩ kũndũ ũreĩkĩrĩra ciugo
kanora ino uria ruri. Bwana asifiwe sana. Uguo rwimbo ni rukagira mundu na njira ya maundu matiganite. Riria mundu ethi muno abataraga rwimbo rwa kumwambararia kana rwa kumumiriria. Riria mundu ebara-ini nditu muno enda kuigua nyimbo cia andu aria mahotanirwo. Joshua lire Ngai bara, to nyimbo ciothe ni ikoragwo na meaning. Joshua lire Ngai bara ya neneha, liwa niri rugame o hau riri, nyambe nditoranirie kuri thu ciakwa. Riu ni rwimbo icio ni ciugo ciaririo ni mundu wa Ngai wetagwo Joshua. Ndaragia ciugo ici hindi iriku? Ririe ruo-ini, ririe bara-ini gatagati, akiona nduma ni yambia guka. Nake muini wa rwimbo agiteithio ni Ngai. Ngwicirie thina-ini ta ucio wa Joshua, kana Ngai akimuhe revelation ya kuruta rwimbo rwa gututeithia umuthi, nyimbo cia kuguna maroho. Agikiina Joshua lire Ngai bara ya neneha, Joshua lire Ngai bara ya neneha, liwa niri rugame o hau riri, nyambe nditoranirie kuri thu ciakwa. Bwana asifiwe sana. He hindi rukaga rwimbo rwa kugoca. Gocai mwathani wa theru. Tari rwimbo rwa gocai mwathani wa theru ungiruina wi wiki wina presence ya Ngai ukiraga no kambia kugoca. Liu tumite iria iriku na ndukanatongorio ukiina rwimbo ni mwire na thakame. Bwana asifiwe sana. Na nyimbo ici no cio muinaga cia ndemano kuu umwe kuu uri ungi kuu kana cia kuiguithia mundu uru. Rwimbo ni ruri urutani waruo na ni ruri hinya waruo. Na onawe ni ono toi kuina ukiina tari ukiina utari ni kuri andu moiga matikire thauti no ni hota gutamuka ciugo. Gutiri mundu utari thauti mundu hota gutamuka ciugo. Mwathani arogocwo muno tondu rwimbo ru rukoragwo ri rwa kwambararia Ngai, ti thauti muno ono ko thauti Ngai no akiheanaga, no ni ciugo icio irabatarania cia kwambararia Ngai. Na nyimbo na thaburi ikoragwo cia kugoca Ngai. Tari thaburi ya 100 anirirai Jehova mukenete. Bwana asifiwe sana. Turore rwimbo rwa thaburi ya 100 to ni njui ni murui muno. Ino anirirai Jehova na gikeno inyua andu othe athi. Bwana asifiwe sana. Tungatirai Jehova mukenete, ukani mbere yake mugikunguyagia. Muke mbere ya Jehova mugikunguyagia. Na mukerwo atia menyai Jehova ati niwe Ngai, niwe watumbire ithuĩ turi ake, turi kirindi giake na ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria, ni ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Ukerwo thiini wa kamũra-inĩ ga kana tonyerai ihingo ciake mwina ngatho, muingire nja-inĩ ciake mukimugocaga na rwimbo. Mucokerie ngatho na mugathe ritwa riake. Bwana asifiwe sana. Na ungiingira thiini wa kuma thaburi 100 uhoro wa kugoca ingi haha zabotigana nayo. Taingira thaburi 1:11 gocai Jehova, ngucokerie Jehova ngatho na ngoro yakwa yothe ndundu-ini ya aria arũngĩrĩru ona kĩũngano-inĩ. Uguo ugucokeria Jehova Ngai na nyimbo na thaburi wi kĩũngano-inĩ riria wi wiki. Mwathani arogocwo. Na wi ndundu-ini ya aria arũngĩrĩru ni kũraha ũraraha mawĩko ma Ngai, ni kwambararia ũrambararia mawĩko ma Ngai. Nikĩo ndĩrakwĩrire rwĩmbo rũrũ rwĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Nyimbo nyingĩ tũgũciona thĩinĩ wa thaburi nigetha andũ othe mataũkwo na andũ othe manyite. Haya ũgakĩambararia Jehova. Mawĩko ma Jehova rĩ nĩ manene mũno, nĩ magwĩcũranagio nĩ arĩa othe mekenagĩra nĩ ũndũ wamo. Bwana asifiwe sana. Taingira ona thĩinĩ wa thaburi 112 gocai Jehova
Gukena nĩ mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Jehova, ũrĩa wĩkenagĩra o mũno nĩ ũndũ wa maathani make. Ona waingĩra 1:13 nĩ igĩte ibuatanĩte, gocai Jehova, mũgocei ndungata ici cia Jehova, kĩgocai rĩtwa rĩa Jehova. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrotũra rĩgathagwo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Waingĩra Thaburi 1:16, nĩ nyenda Jehova tondũ nĩ aiguĩte mũgambo wakwa, agakĩigua ngĩmũthaitha, kuona nĩ anyinamĩrĩirie gũtũ-rĩ, tondũ ũcio matukũ makwa mothe nĩwe ndĩrĩthathayagia. Macio mothe icio ciothe nĩ nyĩmbo. Bwana asifiwe sana. Ukaingĩra Thaburi 1:17 na nĩyo ĩkoragwo ĩhana ta nyinyi mũno thĩinĩ wa Thaburi. Kĩgocei Jehova, inyuĩ ndũrĩrĩ mũrĩ inyuothe, kũraha mũmũrahe inyuĩ andũ a iruka ciothe, tondũ ũtugi wake nĩ kũneneha ũtũnenehagĩra. Naguo ũhoro wa Jehova o ũguo ũrĩ wa ma, nĩ wa tene na tene. Gocai Jehova. Reke ngwe nĩ handũ hangĩ tũkũgocera Jehova. Bwana asifiwe sana. Uguo nyĩmbo ici nĩ irathiĩ na Thaburi ĩkoragwo ĩgaĩtwo icunjĩ cigana, icunjĩ 5. Taingĩra thĩinĩ wa Thaburi 1:35, gocai Jehova, gocai rĩtwa rĩa Jehova, mũgocei inyuĩ ndungata ici cia Jehova. Rwĩmbo rũrũ rũngĩgũkĩra ona rĩngĩ nĩ ũbuatithanagia ciugo ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru, no nĩ rwĩmbo rũkoragwo rwĩ thĩinĩ mũno, ũkoragwo gĩthathaia Ngai, ũkoragwo kĩambararia Ngai. Na kaingĩ nyĩmbo ici Daudi agocaga gĩthaka, rĩrĩa aragiana na nyamũ, rĩrĩa aragiana na nduba, rĩrĩa wiki aikarĩtie gĩthaka akagoca Ngai. Nĩkĩo ona nyĩmbo nyingĩ igũkagĩra rĩrĩa wĩ wiki. By the way, andũ makĩnegenaga ndũngĩũkĩrwo nĩ rwĩmbo unless gũkorwo nĩ kũhunjio kũrahunjio. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩraheanwo ĩringane na maũndũ marĩa Ngai arakũministra. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro wa rwĩmbo rwĩmbo rũrũinirwo rwerũ matu-inĩ nĩ athuri a 40, na gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũrũina kana kũrwaria, no rwage gũtaũkĩka, no Roho Mũtheru nĩ arũtaũkagwo. Tarĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũrotaga akĩina, ũkarota ũinĩte ũtukũ mũgima ũthathaĩtie Ngai, ũthathaĩtie Ngai, ũthathaĩtie Ngai, ũgĩũkĩra nĩ ũriganĩirwo. Na by the way, hĩndĩ ĩyo ũrarota ũkĩgoca Ngai nĩ ũndũ wa bata mũno. Ũkoragwo ũtũmĩirwo mũraika wa gĩkeno, tondũ handũ ha kũrota na matũhũhũ kaba kũrota ũgĩgoca Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ marotaga makĩhunjia, mahunjĩtie mũno. Githĩ to kũrĩ makĩrotaga makĩia, githĩ to gũkĩrĩ makĩrotaga na spiritual husband na spiritual wife, na macio mothe nĩ tũkĩrorete. Bwana asifiwe sana. Githĩ to kũrĩ magĩkoragwo maigongona-inĩ cia masturbation, maũndũ marĩa Ngai athũire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ũngĩkora kĩgoco-inĩ kĩa rwĩmbo rwerũ, tiga nĩ harĩa rĩngĩ mũndũ ndakoragwo akĩmenya, nĩ wega kũrũrekodi. Kuma haha ũhoro wa rwĩmbo, ngĩrora ndathi ndorete ũguo highlightĩte ũguo, tondũ kũndũ gũkũ kũingĩ nĩ tũgĩthomete. Thaburi 146, gocai Jehova, we ngoro yakwa rĩ, goca Jehova. Nona no kũgoca. Na thaburi ĩno no ĩrĩ na kũndũ gwa gũthathaia. Thathaia Jehova. Icio nĩ ikundi iria ciĩ thĩinĩ wa nyĩmbo, ciĩ thĩinĩ wa thaburi. Nĩ harĩ nyĩmbo ciĩ thĩinĩ wa thaburi, nĩ ngũkũgoca Ngai, nĩ ngũkwambararia Jehova, arogathwo, o we ndũmba yakwa ya ihiga. Bwana asifiwe sana. Ũguo rwĩmbo rũrũ no rwage gũtaũkĩka wega tiga rũtaũrirwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na mũigwi Johana ona gũtiandĩkĩtwo Mwathani arogocwo. Rwĩmbo rũrĩa rũkũrũ rwarĩ rũrĩkũ wega, no rwĩmbo rwerũ rwĩ tũnua-inĩ twa andũ aya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkoraga mũndũ akĩina nyĩmbo kĩroto-inĩ nĩ ariganĩrwo.
na umenyerere muno ngiko ni rariganirwo ni rwimbo kiroto-ini ona kiroto ngirota na kioneki ungiona ndungiririkana. Nitwaiguanira. Bwana asifiwe sana. Andu a nyimbo ngwiciria ni mwaigua. Uguo rwimbo ni rukaga no ngirwo rucokere ndungihota kurucokera. Rwimbo ni ruinagwo matu-ini maku ona ukaigua hena rwimbo rurakuministera muno. No ngirwo cokere rwimbo ruria ruria rugukuministagira ndungiuga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ona nĩ ũiguaga ngoro thĩiniĩ wĩna mũgambo ũrakwarĩria wa rwĩmbo no ũkaigua wĩna husuni nyingĩ mũno. No ũkaigua rwĩmbo rũu rũkũministĩire ngoro ona ũrenda no ũrũcokere mũthenya mũgima. Na gũcokera rwĩmbo tiga nĩ andũ marigagwo ainithia arĩa mainithagia. Ukoraga ni hari rwimbo mũngĩinwo na mũine rwimbo rumwe ithaa rimwe na rĩrwaharũrũkia presence ya Ngai. Wacenjia ikora. Ainithia ti aingĩ makũranaga. Tondũ metĩkĩtie kũinamĩrio nĩ kũinithia nyĩmbo 800 ma 50 rwa kũingĩra na rwa kuma rũtarĩho. No nĩ kũrĩ rwimbo rũngĩinwo ona thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Rwimbo rũu na rwacokerwo ibungo maita 20 maita maingĩ. Wakora rwimbo rũu no rũraharũrũkia presence ya Ngai, no rũrarekereria hinya wa Ngai. Tondũ rwimbo kĩheo kĩa rwimbo kĩheanagĩrwo igũrũ. Na nĩho maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1 kwambĩrĩria 17. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe utakoragwo heanĩirwo igũrũ ariũ na arĩa ithe witũ. Tahumbũrĩrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1 kwambĩrĩria 18 na ũnjĩre nĩ namba cigana cia gũtara. Iroto ũkĩrota na rwĩmbo no ũndũ ũmwe na andũ arĩa marotaga makaheo maandĩko makerwo thiĩ ũthome ibuku rĩna, thiĩ ũthome kiugo kĩna. Na wokĩra gũthoma kaingĩ ndũhiũha kwamba gũtaũkwo. Nĩ ndirikanaga rĩa mbere niĩ kũrota na maandĩko ndoririe my aunt sister ya 1374 sawa thank you nimo sister ya my mom. Ngĩmwĩra ndotire na maandĩko thĩinĩ wa Isaia 61 ona ndiamenyete nĩ atĩa eroiga. Bwana asifiwe sana. Ndiamenyete ũrĩa eroiga. Ona ndamũthomera ona njĩtia kĩrĩkanĩro twathiĩ twarora niĩ ndiamenyire. Ndacokaga kũmenya thutha. Mũtheri ũrĩa ibuku rĩu rĩoigaga. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Jakubu 1 tareke twambĩrĩrie kamũrĩini ga 17. Uheani o wothe wa maũndũ mega ona kĩheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna nĩ ciumaga igũrũ igaikũrũka ciumĩte kũrĩ ithe witũ mwene motheri ma igũrũ ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka. Bwana asifiwe sana. Ũguo uheani o wothe wa maũndũ mega ona kĩheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna nĩ ciumaga igũrũ igaikũrũka ciumĩte kũrĩ ithe witũ mwene motheri ma igũrũ ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka. Ũguo maũndũ mothe maheanagĩrwo igũrũ. Uheani wothe wa iheo umaga igũrũ. Kĩheo gĩa gũtarana kiumaga igũrũ. Kĩheo gĩa kũhunjia kiumaga igũrũ nĩ Ngai ũheanaga. Kĩheo gĩa kũhoyanĩra kiumaga igũrũ. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka ũtahereirwo igũrũ. Ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka ũtahereirwo igũrũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Mwathani arogocwo. Tareke nyambe njĩtie tũmaĩ hanini nĩ ng'arire mũno. Ta twĩkĩre rwĩmbo DJ njĩtie tũmaĩ.
ati kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda ihiga na agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
ndĩrona ndĩracokia ciũria narua mũno na ndateng'eria ibuku rĩa thaburi mũno, ũguo nĩ ngũthi kahora. Ngai amũrathime na mwĩke wega na gũtirĩ na ũndũ wĩna thĩna, na ngetĩkia Ngai witũ no mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Ũguo twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1 kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka 7 atĩ ũheani wothe umaga igũrũ, ũtungata wothe umaga igũrũ, rwĩmbo ruothe nĩ ũhingũragĩrwo njĩra ya rwĩmbo na ũkagĩa na ũguũrio mwerũ wa nyĩmbo. Na ngĩiguaga aini aingĩ a nyĩmbo gĩkoragwo kĩrĩ kĩheo kiumĩte kũrĩ Ngai, na nĩ makoragwo na ũguũrio wa thĩinĩ mũno, tondũ tio nĩ Roho Mũtheru ũmaguũragĩria. Tiga nĩ rĩu ciinagwo cia mbeca rĩ, kwĩ hĩndĩ nyĩmbo ciagĩragwo ngurunga, kwĩ hĩndĩ nyĩmbo ciagĩragwo kĩrĩma-inĩ. Ũguo rwĩmbo rũrũ no ũremwo nĩ gũtarĩria ũhoro waruo, no Roho wa Ngai no atarĩrie. Mwathani arogocwo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrarũmenya. He hĩndĩ ĩmwe ndaikĩirio ka video ka nyoni ĩraina ta mũndũ, na ndaikĩirio nĩ my bishop Reverend Rachel. Te kanyoni gaka karaina ta mũndũ na andũ marĩhaga mbeca nyingĩ mũno gũthiĩ gũkerorera, no ndũngĩigua ũrĩa karoiga. No Roho wa kũgoca wĩ thĩinĩ wako, na gagakaya ũkaigua na nĩ magaka nĩ kamũndũ, ũkaigua nĩ kaina tena, nĩko kau nĩ koya bĩci. To rwĩmbo nĩ rũheanagwo nĩ Roho Mũtheru, ariũ na Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩngwendaga tũgĩthama hau, tondũ nĩ njũĩ ũhoro wa nyĩmbo, ũhoro wa kũgoca Ngai, tondũ harĩ mũndũ ũririe atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ angĩmenya atĩa ũhoro wa kũgoca Ngai na tofauti nĩ kĩ? Ndiendaga kũnyarara kĩũria na kĩmwe kĩa mũndũ, na ndũngĩũria kĩũria ngũria kĩũria. Nĩ harĩ tofauti ya kũgoca na nĩ harĩ tofauti ya gũthathaiya Ngai. Na gũthathaiya Ngai nĩkuo gũkinyagia mũndũ ũruti-inĩ wa magongona. Kũgoca Ngai nĩkuo horaga, nĩkuo horaga. He mũndũ nderirie atĩrĩrĩ na ngĩona nĩ ahĩngĩka. Rĩrĩa Daudi ainire nguo ciake ikĩohoka rĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, ariũ na Ithe witũ. Kuona ebodi ya mũthamaki nĩ yagwa thĩ, ku yake ya igũrũ gako kana mũcibi ũyũ ũkĩgwa, mũtumia wake akĩmuona, na nĩwe ũbatiĩ nĩ gũthiĩ kũmũrogotera nguo icio, akĩmũthekerera na akĩmũcinũra. Acinũrire presence ya Ngai, ti Daudi arumire. Niki we mũthuri mũnene, mũndũ wĩ state house ũraina ta mwana, athatĩire hau, tondũ nĩ kĩgoco kĩarekereirio igũrũ na kĩgeco gĩũkaga thutha wa gĩkeno. Ngĩra mũthuri ũcio atĩrĩrĩ, wona maũndũ mamwe magĩthata thĩinĩ wa mĩciĩ, nĩ kũrĩ andũ makoragwo manyararanĩte, nĩ kũrĩ andũ makoragwo mairanĩte. Ta rĩu baba wanyu to gũkorwo arĩ mwarimũ na mamu wanyu arĩ mwarimũ, kana baba wanyu arĩ ndagĩtarĩ na mamu wanyu arĩ ndagĩtarĩ, nĩ gũkoragwo na kũirana. Nderirwo nĩ rũya ũmwe ndangĩhikia rũya, tondũ arĩ gũkararagia na watho. Watho ugĩte section 2B
stroke A, section A gatiba said na nä må ciä må raka nake må thuri arakwä section 7A my learned friend, section B 2A stroke C wathougite. Bwana asifiwe sana. Gatagati-inĩ ka maũndũ mothe ndũkanae kũira kana ũnyarare, tondũ mũka wa Daudi ti mũrũme anyararire. Ũtungata ũrĩa Daudi atungatagĩra Ngai ihinda rĩu nĩguo anyararire. Ndũkananyarare ũtungata wa mũndũ, ndũkananyarare ũndũ ũrĩa wothe Ngai areki mũndũ arekĩra Ngai, no wĩreherere thĩna. Itanjĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũcio nĩ mũtumia wakomaga gĩthũri-inĩ kĩa Daudi na ũrĩa gwathire rĩ, ĩkorwo nĩwe nĩ gũkua na ũhoro gathira. Bwana asifiwe sana. Ũguo kũgoca Ngai, ũngĩkorwo mũndũ akĩgoca Ngai tiga kũmuorota. Hĩndĩ ĩmwe nĩ twathire haha Gĩthũrai thoko, na twakinya ho tukĩigua mũhunjia ũrahunjia. Ngĩra Reverend ũrĩa nĩ mũndũ wa Ngai. Ũrĩa nĩ mũndũ wa Ngai. Nĩ waigua rwĩmbo rwa raina? Nĩ waigua nginya area ĩno nĩ yagĩa na presence ya Ngai? Ũrĩa nĩ mũndũ wa Ngai. Ũrĩa nĩ mũhunjia mwĩte, ũrĩa ena koro ya Ngai, ũrĩa ti gũthomera mabuku watho ta Paulo, ũrĩa nĩ gwĩtwo nĩ Ngai, nĩ koro ya Ngai, na koro ya Ngai ndĩringithanagio na ithomo. Bwana asifiwe sana. Na ngĩmwĩra mũndũ ta ũrĩa endaga kũnyitĩrĩrwo, tondũ nĩ mũndũ wa Ngai, endaga gũteithio. Ona ndũrabatara kĩndũ kĩngĩ. Na ũndũ ũcio nĩ ũnenehagĩra meciria makwa mũno. Ningĩ nĩ njĩrĩgĩte kũrũgama haha ũguo Roysambu, barabara ya kumĩra na Roysambu gũkũ taũni. He my brother wakoragwo area ĩyo, ngĩrũgamia ngari ĩyo hake, ũrĩa nyumĩte no mũkũrũ na niĩ na Karanja no mũkũrũ, nĩwe wĩ thutha wakwa. Ngĩrũgamia ngari nĩgetha njarĩrie my brother harĩa akoragwo. Ngĩhũra thutha handũ haraihu mũno, ngĩona anake erĩ maroka. Ngĩrwo nĩ Ngai meterere, ndũkamahe mbeca, ndũkamahe kĩndũ kĩngĩ, ũmahe tu maĩ ma cuba, maĩ mahehu, tondũ nĩ ndĩhũthĩra ya gũkua ice box na maĩ mahehu. Ngĩthi nĩ ndagĩkorire my brother ndarĩ ho, no ngĩkĩmũria, no ngĩkora atĩ my brother watũmaga ndũgame. Andũ acio magĩũka. Ngaigua thĩinĩ wakwa atĩrĩrĩ, andũ aingĩ amahe ngiria ngamarĩa nyama haha, tondũ na inyuĩ no mũheaga, ona tiganĩte rĩu mwĩkĩte atĩ mũtiĩrĩgĩte rĩ kũndũ mahawa cira rĩ. Bwana asifiwe sana. Ngĩrwo ndinakũhe ũhoro wa ngiri, ndinakũhe ũhoro wa juice ĩyo ĩ ngari-inĩ, ona ndinakũhe ũhoro wa soda. Ndakwĩra ũmahe maĩ plain, maĩ mahehu. Na kwarĩte andũ acio makĩhĩtũka, athuri acio erĩ anake erĩ, no mwarĩ Mũsudanese mũraihu mũno, ndamũroraga ũguo, no ũcio ũngĩ arĩ Mũgĩkũyũ amũkinyaga haha njohero, na ũcio amũkinya haha njohero ndaroraga ngona nĩwe mũraihu kwao. Ngĩcoka ice box-inĩ, mathi gũkuhĩrĩria, na tondũ kwarĩ na riũa ngĩmanengera maĩ.
ngimahe mai mundu meri. Bwana asifiwe sana. Ni mutu ikigo-ini no roiga nawe wetereire birthday kinyi. Wewe kwenda kuhoerwo andu a Ngai. Mugambo uria uiguire wa mbere ni uriku? Ni wa mai. No ririkana wina kajuici ngari-ini ona wina 500 ungihota kuhe andu acia Ngai. Na woigo urute ngiri iyo Ngai agakwira ndakwira umahe mai matheri. Na nima ndakimaheire mai na ngimongerera. Ngirwo ni weka wega ni kumongerera. Ndikwenda mahe juici, ndikwenda mahe mbeca. Ngwenda maheo mai makinya kuria marathii utungata. Ngai akinjariria na mugambo, aya ni nie ndithureire, aya ni nie ndiitire, na ndikureka magutaukwo kana makumenye, tondu mekwambiriria gukwira uhoro wa mahe kaba. We mahema majira mzee, siku moja wewe utatumikia Mungu. Tondu mundu uri kundagia munabii mai nyaga kundio tu mai na ne akagaya hinya ucio wa unabii. Katigo maandiko magandini wa Mathayo. Ngiririkana ni njirwo ni Ngai nie kuhitha kurio. Sio wazee wengi. Ijua ni kali. Manyitire mai macio guo musudani icio ciakirira maithori. Na ndiu kuria moimite no ni ndaingira ngari ndiendete kumenya mathi nako. Nginya tumai turia tunyuaga ri uheagwo ni Ngai. Uguo uheani wothe wa maundu uheanagwo ni Ngai. Na kiumia kiu kiaria ngakia mai ndigitaga kiumia kia mai. Ngithii ningi kanitha-ini njatha-ini nie ndikoragwo na bara na hunjia. Ngikorwo hau kanitha-ini njari, o hau kanitha-ini njari, he mundu woka gate-ini ya kanitha na menye no agirie andu maingire, na ringi he mundu gukaga shughuli cia kiambe nona akirugama kanitha-ini akiambiriria kuhunjia kiugo kia Ngai. Ni ndaiguire ndi wabici kwambiriria kuhunjio, ndeciragia ni kanitha-ini thiini. Ngikora ni arumiana na atumia eri na mwana kana kamwe ka kindu miaka 12 uguo gakahi. Kuhunjia marahunjia makiinaga. Ngirora andu acio ngiona andu aya ni a Ngai. Riu no andu njatha-ini metereire mone ngimoibuthura itajira mundu roka kuhunjiria kuiga ndunyu mbere yaku ya indo ciaku. Bwana asifiwe sana. Andu riria monire gate ni yahingurwo na ni kuma ndiroima. Bwana asifiwe sana. Ngiruta ngari, ngipaki ngari, ona riu makimaka tondu ni moe ucio ni kanitha uyu wima no akorwo niwe pastor wako niwe bishop wako. Ngigira ite thiini wa kanitha, ngira mundu awira kuwa ite ici, igira mundu uyu haha na hujia muikarite thi ucoke uingire wabici uthii umagirire tumai. Makigirwo tumai mundu twiri mutungatiri ucio akiuga na kuria athuri a kanithega uyu akimenyo ni pastor wake uria areka gutuhe ite. Uyu na no arugamio gite gia chairman. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Undu ucio mundu ucio areka ni undu mwega, ti undu muru. Na tiga ni makanitha metigiranaga ri na hujia gukagia mikorari na gutigo kiurio ri gutire macindano wira-ini wa Ngai. Na ni nduraga ngwira gogo ni ndikicindana na mundu tondu ria njititwo ni njititwo na koro yakwa ni yakwa. Bwana asifiwe sana. Undu ucio andu aria metagirira
andũ aya maingatwo, andũ aya maburugwo, already mwene wĩra nĩ akũheire revelation na kwĩra andũ aya nĩ akwa, andũ aya nĩ akwa, nĩ ndekereirie moke haha ũcoke wambĩrĩrie kũrũa nao na matũmirwo nĩ mwene wĩra. We ndũkũbutwo wĩra, kamũndũ athakaga na bosi yake. Bwana asifiwe sana. Na tondũ Ngai nĩwe twandĩkĩte nginya andũ acio rĩ, ũkwaga kũmahe gĩtĩnĩki, ũkwaga kũmahe gĩtĩnĩki. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ mokire kũhoya thitima ngĩmoima na marĩ na crusade, nĩ waigua kiuga sa. Na nĩ mokaga kũhoya he kanitha wa PCA wĩ haha Kamĩtĩ, hetagwo atĩ kahawa ũkimira ũguo Zimmerman hau Jakaranda. Mũtungatĩri ũcio mokire na athuri a kanitha twĩna conference ya thikũ 4, magĩũka magĩtwĩra ithuĩ tũgũthiũrũrũkaga mĩciĩ kwa mĩciĩ tũkĩhunjagia, twakora mwĩna conference, makĩingĩrio hau makĩnyuaga cai, makĩnyua kajuici, magĩkena mũno. Ngĩmera conference itũ rĩ, twĩna kesho mũthĩ hwainĩ nĩguo program itũ ihana, tondũ Friday nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, na inyuĩ mũkwenda gwĩka crusade rĩ, makĩnjĩra ithuĩ ona tũgũkaga kwa Bahama twaconoka, tondũ tũtirambĩte gũthigana itũra. Ngĩmera mũtikwaga kwa Bahama, tondũ rũciũ nĩ Saturday na ithuĩ tũkũrĩkia mũthĩ Friday ũtukũ, rũciũ mũhunjie, Sunday twarĩkia service rĩ, thaa 8 rĩ, ithuĩ tũtigakorwo na service, mũhunjie. Makĩrorana magĩtũria atĩrĩ, makĩnjũria no ũtũhe thitima. Ngĩmera tiga thitima, nginya waya cia gũtambia thitima mwenda rĩ. Ngwĩciria na ndatũmire DJ ũyũ. DJ nĩ wamaheire? Nĩ wathire? Nĩ wamarĩhirie? Tondũ nĩkĩ igũrũ kũrĩ ũrĩa rĩrakwarĩria, andũ aya matirĩ na ũru, andũ aya mena thayũ, andũ aya moka na gĩkeno. Ũngĩambĩrĩria kũrũa na gĩkeno kĩa Ngai rĩ, ũngĩambĩrĩria kũrũa na ũguũrio wa Ngai rĩ, nũ ũgũthira katarĩ we? Ndatũmire DJ kĩndũ kĩrĩa gĩothe andũ acio mekũbatara, tondũ nĩ andũ a Ngai na moka na thayũ manengere. Sifu agĩũka Wanjatha-inĩ akĩhoya ite ngĩmũima. Ũkerwo sa. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũndũ wothe mũndũ enaguo, ũguũrio wothe mũndũ enaguo ũheanagĩrwo igũrũ. Rwĩmbo rũrũ rwainirwo nĩ andũ aya rwarĩ rwĩmbo rwa ũguũrio. Ũguo no wone andũ maraina na andũ marikĩrĩte, no ndũraigua ũrĩa maroiga, tondũ nĩ nyĩmbo cia Roho Mũtheru, nĩ nyĩmbo cia kũguna maroho, nĩ nyĩmbo cia gũtheria meciria. Ndũngĩhota gũtarĩria wega. Ona we wanekora hatĩka-inĩ ĩyo, ona ũtarĩ na thauti ya kũina, hũthĩre kiugo kĩu. Bwana asifiwe sana. Ũiguaga hena ciugo ũraruta, hena ciugo ũraruta. Mwakenio nĩ kĩ andũ a Ngai? Kandoiga atĩa? Na ndona kĩndũ kĩega ta kũrĩithio na gũtongorio nĩ Ngai. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Johana, ũguũrio ũyũ wothe araguũrĩrio nĩ wa mahinda marĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. No kĩheo gĩkĩ ahetwo, mũndũ ũrĩa nake wagĩire na revelation ya iheo ici nĩ Jakubu. Nĩ Sifu wa mũthekia. Sifu ndiĩ ndiamũheire. Ngai witũ nĩ mwega.
njugaga uria kuri ona ingithikiriria njigue ngoro yakwa uria eroiga niguo thikagiriria ndiamuheire ite cia kanitha tondu ndaiguire ngoro yakwa ndirenda na ndingika undu ndihatiririe ari na rithe witu na niwe wega ona ndiikaga undu ngukeni njikaga undu ngenie Ngai mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Uguo ri no uheo kiheo kia rwimbo ruru no ndugecirie ni nguruta uku tariu nyi muratuire na rwimbo haha gicunji kiho kina gitaririo mugigata uku ni rwimbo ru tondu muruini aruinite arikirite wega kiugo-ini kia Ngai ri ni uguikaranga ni nginya uthii ikinya gwa ikinya ikinya gwa ikinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo uhoro wa kugoca Ngai, uhoro wa kwambararia Ngai uheanagirwo iguru. Uhoro wa gutugana uheanagirwo iguru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Na noguo wonaga ni kuri ukuheo na kuri ugwitio. No ndukanende gwitio kiheo kiorio rihinya. Niturigite nitukuhutia hanini uhoro wa maheni. Bwana asifiwe sana. Na gatagati-ini ka rugano rwa maheni ni ruritaritu. Taingira na nie thiini wa ibuku ria Atiriri bururi. Wakinya hau unjire na nituthomete nawe uhoro uyu wa muthamaki wa Egiloni na ndĩrenda tuthome hanini thĩinĩ wa Atiriri bururi 3:1. Na rĩrĩ ici nĩcio ndũrĩrĩ iria Jehova atigire kuo kuu ageragia Aisiraeli nacio o acio matamenyete uhoro wothe wake wa bara iria cia Kanani. Naguo undu ucio wekirwo uguo muno ni undu wa njiarwa icio cia Isiraeli kiumbe iria ciakorirwo itoi ona hanini uhoro wa kurwa bara. Bwana asifiwe sana. Nigetha irutwo uhoro waguo. Ndungithiita o riothe utari mutaririe. Uguo ona Isiraeli kwi hindi matahotaga kurwa bara. Ningwenda turwe bara ya maheni nie nawe. Reke twambe tuthome. Nacio nduriri icio nicio ici ni athani aria atano a Filisti ona Kanani othe ona Azidoni ona Ahivi aria maturaga kirima kia Lebanoni kuu kirima kia Bali Herimoni o nginya itonyero-ini ria Hamathu. Nao acio magitigwo ni undu wa kugeria Isiraeli kumenywo kana ni mariguaga maathani ma Jehova maria athire maithe mao na kanua ka Musa. Kugerio kana we ni uriguaga maathani ma Ngai. Kumenywo ugerio tondu we niwe Muisiraeli wa ihinda riri. Umenywo kana ni uriguaga na kana ni urihingagia maathani ma Ngai. Bwana asifiwe sana.
Na nĩ maathani marĩkũ? Nĩ marĩa Ngai aririe na kanua ka Musa. Maathani ma Ngai nĩ maigana. Ta nĩ twandĩkĩrwo nĩ mũndũ ũmwe haha mothe. Bwana asifiwe sana. Na methini wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani, na nĩ macokeretwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Hebrews, na nĩ macokeretwo nĩ ngũrora hau hangĩ kĩendige kuga. Bwana asifiwe sana. Nao acio magĩtigwo nĩ ũndũ wa kũgeria Isiraeli, nigetha kũmenywo kana nĩ marĩiguaga maathani ma Jehova. Rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa kũgerio nĩ nguonaga ithuothe tũkoragwo twĩtĩkĩtie no tũrĩhĩtũka kĩgerio. Ithuothe tũkoragwo twĩtĩkĩtie tũtiĩgwa kĩgerio. No nĩ kũgerio tũragerio tũrorwo kana nĩ tũkũhota kũigua maathani ma Jehova. Nĩ tũkũhota gwĩka ũrĩa Ngai atwathĩte ariũ na ithe witũ. Maathani maya Ngai amanengeranire na kanua ka Musa, no marĩ ma kũgeria Mũisiraeli. Bwana asifiwe sana. Marĩ ma kũgeria Mũisiraeli kũmenyeke kana nĩ marĩiguaga maathani ma Ngai, nĩ marĩiguaga mawĩko ma Ngai. Tondũ Mũisiraeli haha nĩ twathoma twerwo matingĩathire mbara, tondũ gũtirĩ ũndũ makoragwo moĩ wa gũthiĩ kũrũa mbara, tondũ matiatarĩirio na matiamenyete ũhoro wa mũrũĩre wa mbara. Mbara iria tũraigĩra thĩinĩ wayo rĩ, nĩ tũkũhota kũũmĩrĩria ariũ na ithe witũ. Nĩ tũrĩiguaga maathani ma Jehova tũkamameria me mothe ũrĩa maandĩko matwĩrĩte. Johana ameririe kĩ? Bwana asifiwe sana. Gekanua gacamaga kĩ? No gakinya ndaga kahana kĩ? Ndĩrenda kwaria ũhoro wa andũ kũigua maathani ma Jehova. Tondũ twaremwo nĩ kũigua maathani maya ma Ngai, twaremwo nĩ kũrũmĩrĩra maathani maya ma Ngai, tũtingĩra mbara-inĩ ya ũhonokio, tondũ tũtirĩ atarĩrie nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa mbara ĩhana, ũrĩa mbara ĩtariĩ, ũrĩa mbara ĩgũikara na ũrĩa mbara ĩkũrũo. Angĩkorwo thĩinĩ wa Isiraeli nĩ kũramenyeka matigirwo nĩ ũndũ wa kũgerio, marorwo kana nĩ marĩiguaga maathani ma Ngai, marorwo kana nĩ marĩiguaga kiugo kĩa Ngai. Ithuĩ nĩ tũkũigua ũhoro ũrĩa tũkũrutwo thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ mũrĩiguaga, nĩ mũkũnyita mohoro marĩa mũgũthomithio ariũ na ithe witũ. Nĩ mũkũingĩra mbara-inĩ ĩno mwĩharĩirie gũte nginya ciara cianyu, mwĩharĩirie nginya gũtemwo matũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkũigua kiugo kĩa Ngai na mũkĩrũmĩrĩre ũrĩa gĩtariĩ, tondũ tũrorete kũingĩra kĩrĩa-inĩ kĩa maheni. Bwana asifiwe sana. Tareke ũigue nacio ciana cia Isiraeli igĩgĩtũrania na Akaanani na Ahiti na Amori na Perizi na Ahivi ona Jebusi, nacio igĩgĩtwara airĩtu ao matuĩke aka acio, onao airĩtu acio cio nyene ikimanengera ariũ a andũ acio, nacio ciana cia Isiraeli igĩgĩtungatĩra ngai ciao. Andũ nĩ mahĩngĩcwo meciria, nĩ mambĩrĩria kũhikithania ciana na mĩhĩrĩga ĩno ndũrĩrĩ ici mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Nĩ mambĩrĩria kũhikithania na kĩao, nĩ mambĩrĩria kũhikithania airĩtu ao, na magĩcoka magĩtahwo nĩ ndũrĩrĩ ici magĩtungatĩra ngai ciao. Nĩ tũkũhota kuma ũtungata-inĩ wa ndamathia nawe wĩharĩrie kũnyarirwo. Ndũkae kũhenania, ndũkae gwĩtĩkĩria thĩna kana guoya. Mũndũ ũgwĩtwo Gideoni, mũgambo wake wa mbere waiguirwo nĩ andũ 32,000, 32,000 people. Akĩrwo nĩ amathagathage nĩ amarĩrie, magĩcoka andũ 22,000, magĩtigara andũ 10,000.
matigana andũ 10,000 akĩrwo nĩ Ngai rĩu ona aya no aingĩ Gideon thĩinĩ wa ibuku rĩa Tiriri bũrũri o rĩrĩ noho tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Athiĩ kũmaikia kĩgeranio-inĩ rĩ andũ 9,700 makĩhũndũka tondũ nĩo manyuire maĩ na mũnyuĩre wa thĩ, maiyũrĩtwo nĩ roho wa ũmaraya, maiyũrĩtwo nĩ roho wa ũkoroku tondũ manyuire maĩ ta ngui, nĩguo maandĩko moigaga. Ũguo rĩ matiathire ita, matiathire mbara, ona nginya Gideon niwe mwenyewe akĩrũthĩrĩria andũ aya 300 akiona nĩ anyinyi nĩ ahĩnju matirĩ iratũ aya matihana na matitarie, nĩ andũ matangĩtĩka. Ita rĩrĩa tũrorete kũingĩra ariũ na arĩ ithe witũ rĩkũhata nginya andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ, rĩkũhata nginya andũ arĩa marĩ makanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega kwĩharĩria psychologically nigetha ũmenye ona maathani maya maneanagwo nigetha magerio ciana cia Isiraeli, maneanagwo nigetha magerie Mũisiraeli arorwo kana nĩ ekũhota kũrũmĩrĩra gĩthomo kĩrĩa tũrathoma nigetha tũmĩrĩrie mĩtwe na tũmĩrĩrie ngingo. Ona yarengwo ya gwathi ndũramenya kana nĩ ĩrengirwo tondũ we umĩte na ũhoro ũtarĩirio ũhoro waguo. Akorwo nĩ kũregana airĩtu aitũ tũregana airĩtu aitũ, akorwo nĩ kũregana anake aitũ tũregana anake aitũ, tondũ nĩ tũtarĩirio, nĩ tũharĩrĩirio na nĩ tũthagathagetwo arĩ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũguo nĩ wega tũmenye atĩ andũ aya manengagĩrwo maathani magerio, manengagĩrwo maathani marorwo kana no mahote gwathĩkĩra Ngai. We no ũhote gwathĩkĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ ndĩrenda wĩthagathage, ndũkahenanie. Ngoro yaku nĩ ũĩ kũrĩa ũngĩtobora na kũrĩa ũtangĩtobora. Ũmũthĩ nĩ ndakora message nyingĩ mũno ciandĩkĩtwo nĩ tondũ wa gĩthomo kĩrĩa tuma nakĩo rũcinĩ, na he mũndũ ũnjĩrire atĩ ndinona rĩtwa rĩake, ndandĩkĩte rĩtwa, anjĩra korwo andũ no mataũkwo, na nĩ ngũhũthia message ĩno, korwo andũ no mataũkwo ũhoro ũrĩa ũkoragwo ho na ũrĩa mũkoragwo naguo mwena mũtumia waku, korwo andũ no mataũkwo na mamenye ũhoro ũrĩa mũkoragwo naguo we hamwe na mũtumia waku, andũ no makene. Kĩrĩa gĩkuo kĩingĩ ndamĩthoma tondũ nĩ kũhutĩtie ũhoro wa maheni. Kĩrĩa gĩkuo kĩingĩ nĩ maheni na andũ kũbĩki Ngai, kiugo kĩrĩa ahũthĩrĩte na akandĩka na capital letter, andũ kũbĩki Ngai, andũ nĩ marabĩki Ngai. Ũguo korwo andũ no metĩkĩre kũrutĩka no matige kũbĩki Ngai, na agakĩngwetera ng'ania nĩ Ngai abĩkaga, ng'ania nĩ Ngai abĩkaga, gũtigana nakuo. Bwana asifiwe sana. Ng'ania nĩ Ngai abĩkaga, ndikwenda kũmenya, ndikwenda kũũria mũno. Bwana asifiwe sana. Aroiga ũguo ugire ũhoro wa maheni no gũtũthomithirie ũhoro wa rũcinĩ. Nĩ nyonire arĩ ũndũ mwega andũ marutwo ũhoro wa maheni nigetha na marũgama kĩgongona-inĩ matige kũbĩki Ngai.
Anjĩra nĩ athikĩrĩirie na nĩ athire kũhunjia ũhoro wa Perigamo kwao akĩingatwo kanitha. Nĩ athire kũhunjia ũhoro wa Perigamo kwao akĩingatwo kanitha na agĩkĩrwo ciugo iria akĩĩrirwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo arekĩra ũhoro wa maheni hinya. Andũ mathomithio mamenye ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Andũ mathomithio na mamenye ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Tareke ngwĩre Satino njĩkĩrĩte nĩ yakwa. No toyo yathondeketwo. Nĩ kũhũthĩire ũthiĩ ũtũngane na mũndũ ũngĩ tayo. Wĩna tayo. Ndũkuga ũrĩa nĩ gĩthire wa Nding'ũri. Ũkuga ũrĩa nĩ cati ĩna ta ya gĩthire. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩmwe. No kĩrĩa kĩragia andũ nĩ maheni. Na ngoro-inĩ yaku nĩ ũramenya noguo ndĩroiga tiguo. Ũguo ndĩreka tiguo. Aya mareheirwo maathani nĩgetha magerio. Marorwo kana no mahote. Ngoria atĩ nĩ ũkũhota. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũhota. Nĩ ũkũũmĩrĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ona tũgĩthoma ũhoro wa makanitha mũgwanja rĩ, ithe to ndakwĩrire nĩ tũgũthoma ũhoro wa Perigamo. Tareke ngwĩre maheni mambĩrĩirie nawe. Na ũhonoke ũmũthĩ ũtige kũhenia ngoro yaku. Ũtige kũhenia ngoro yaku ona meciria maku. Ũtue matua mega meciria-inĩ, ũtue matua mega ngoro-inĩ ona mwĩrĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na kĩgeranio gĩkĩ tũreheirwo rekei tũhĩtũke. Ithuĩ nĩ tũkũhota kũrũmĩrĩra maathani 10 ma Ngai. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩkũhota. Meciria maitũ nĩ mekũhota. Ngoro citũ nĩ ikũhota. Nĩ tũgũtuĩkania mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Ũmenye andũ aya magũire kĩgerio kĩa Ngai nginya makĩnengerana airĩtu wao kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Ũguo wagwa kĩgeranio kĩa Ngai ũgwĩkora wĩ moko-inĩ ma ndũrĩrĩ. Ũgwĩkora wĩ moko-inĩ ma Kalidei nĩ tondũ wa kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ tũkĩgweta ũhoro wa maheni andũ aingĩ megũcoka harĩa mũgũnda wa Edeni. Ũrĩa nyoka yahenirie mũtumia. Bwana asifiwe sana. Na wambĩrĩrie kũnjĩra maheni nĩ makĩmerera. Na ngwĩre ũndũ wa maheni ndwĩkagwo deliverance maheni. Niwe wĩĩkaga. Niwe wĩĩkaga deliverance. Ũkĩgana rĩu nĩ ngũcenjia. No cokaga ũgĩkinya harĩa ũkariganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ũgacokererwo gĩko kĩrĩa uma nakĩo. Ngwĩre kaũndũ kangĩ kanini mũno ka maheni. Maheni me cama mũno. Na nĩ mabuatagwo nĩ kĩndũ 75% ya andũ arĩa maragũthikĩrĩria. Maheni me cama. Me cama mũno. Bwana asifiwe sana. Eni, ona ũhoro wa Anania ũkĩrĩ o hau twakĩrwo nĩ wini. Bwana asifiwe sana. Kaũndũ kangĩ ga gatatũ ka maheni nĩgetha tũkĩambĩrĩria ũkorwo wĩ prepared mũndũ nĩ ariganagĩrwo. Nĩ ũrĩa kũhenanĩtie. Tondũ maheni matirĩ ma. Ithe ndiakwĩrire ona ta niĩ kũhenania. Kũhenania
date ya guciarwo ona umuthi uyu ona hindi yo ndamwira ndoimire guku ngithi gutwara ID handu ngiurio date ndiririkanaga tondu ndienda kuga 10 tondu tiyo ikibande-ini maheni mundu nĩariganagĩrwo ta niĩ ndiganagĩrwo hindi ona tau ndiraririkana date yo ikibande-ini tondu tiyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime na mwike wega. Wi hau na no wende kunengerana muturire waku kuri Mwathani. Uga thutha wakwa. Jehova Ngai tore turaga muoyo. Ndahoya uthambie na utherie na uhonokie. Tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo uriandike ibuku-ini ria kiririkano. Thambia na utherie mawihia na mawaganu makwa. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini nigetha hote gukumbura guku thi na gioka nyumbura iguru. Ni tondu wa hinya na uhoti waku andika ritwa riakwa ibuku-ini ria kiririkano. Ni gukumbura guku thi na gioka nyumbura iguru. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kirathimo iguru ria athuri na atumia na anake na airitu aya mahonoka. Maririkane ona ciana nyinyi. Andika maritwa mao ibuku-ini ria kiririkano. Ndamathiriria Roho Mũtheru wa Ngai nigetha marute na mathomithie maundu maria mamagiriire mothamaki wa Ngai. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Wega waku reke maigane. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu amurathime na Ngai witu amutoranirie na Ngai witu amuhumbe riri wa matu-ini na muigano ni wega wa Ngai. Tugithii na mbere na kuhutia kana guthoma maundu maria Ngai atwihokeire. Umenyerere muno ndukae kugwa kigeranio. Na ndukae gukorwo wi kigeranio ta giki kiageragio andu aya. Riria nguthomaga kiugo giki ni nguonaga andu aingi tugwaga kigeranio haria gitabatie kugwirwo. Uguo ni wega kumenyerera muno tondu aya magwire kigerio magikora manengera na iretu wao, magikora manengera na anake ao, na magikora ni mambiriria kuinamirira ngai cia ndurire icio mugwanja. Bwana asifiwe sana. Uguo ndikwenda twikore tuhatikitwo ni thi tondu ng'aragu no yuke uhatiririo ni thi uhenanie. Bwana asifiwe sana. Na wahenania ni woima orotha-ini ya Ngai. Ngai witu amurathime na mwike wega na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe. Wanyona ruci-ini uge ameni, wanjaga uge ameni, na Ngai akugitire na akuhotanire. Muririkane mahoya maitu mari okuo muthenya wa Friday mweri 3 na igongona riria Ngai witu atuhaririirie tugakinya tene tondu igongona tukambiriria tene na Ngai witu ni agututeithia. Undu uria ungi mutikoime mahoya-ini, bara no nyingi, guthinikanio no kuingi, gukirirwo no kuingi, kuorotwo no kuingi, no Ngai witu ni muhotani. Ndaria kirathimo iguru rianyu na ndaria tugi wa Ngai iguru rianyu. Ni hagiire na covenant prayers iratongorio ni our mom kuma Saturday. Na ni wega ni tondu no utungata na no ndirakimenya no arakihariria undu ucio. Ngai witu amutugirie na mwike wega na muhothe andu a Ngai mutige guikara na mbia muno cikia ithimu-ini, paybill number-ini, account number-ini ya kanitha, na Ngai amurathime. God bless you. Mwathani gwathani
Ndikama rugenda-inĩ nĩrwang'aragu na nyota Mwathani tũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Mwathani gwathani kahotwo ndĩngama rũgendo-inĩ nĩrwang'aragu na nyota Mwathani tũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo
Theophilus TV, Murata wa Ngai.